Guku ni Ngamba mwena wa Matara Gatundu ya Rugongo mucii kwa Mburu uria ukoretwo akigetha mai ma mbura na kiguo na kuhuthira mai maya kurithia thamaki na kurima mimera ya irio cia biacara. Mburu ari abitha wa borithi mbere ya acokete gutuika muho na uria aratutariria uria agiire na umenyo wa kugetha kiguo giki na mai nyumba-ini githomo kiria athomithirio ni gikundi kia Road Kenya ari njera-ini ya Nairobi West Prison. Mburu ejete marima ma gutega mai maya kuma Rugongo nginya kianda wa mugunda wake maria onagiriria mai ma kiguo kia mbura na mai maya maingira marima-ini maya matonyaga tiri-ini o kahora na kuiga mugunda wake uri mugunyu na kumuhotithia gukuria indo itiganite. Na ndio naona hii mashimo nimeshimba kwa kutoka kwa shimo mpaka shimo ingine ni kama mita 4 mita 5 unashimba ingine, alafu katikati ya hiyo shimo na ile unaweka mtaro. Hiyo mtaro ni wakati wa maji imejaa inapea ingine, kutoka hiyo ingine unaweka tena mtaro inaleta ingine. Koguo uyu ti mucunge. Kuma haha tugathii itura-ini ria Kianganga mwena wa Mang'u kwa Gilbert Mucheru uria wihotorete guthaitira tiri na njira ya guthondeka thumu na mahuti ma miti, mututu wa mbao na indo ingi. Thumu uria aratutariria ni wa kimerera wa Bukasi. Turatumira thumu uria tukoragwo twinaguo wa ng'ombe, tukawongerera indo ingĩ cigwĩtwo molasses, ukongerera burani, ukongerera mũhu ũrĩa tũtiraga naguo mĩgũnda-inĩ, ukongerera waste ya makara, ugacitukania for 14 or 21 days, nĩ igũkorwo ciĩ thumu mwagĩrĩru wa kurima irio na ciume uria ciagĩrĩire. Tugatirihira icera ritu micii ya Anne Wairimu na Eunice Wairimu aria ni arimi a mburi cia gukamwo magiteithĩrĩrio urimi uyu ni gikundi kia Road Kenya. Gikundi gia twambĩrĩirie na mburi imwe igathi ciaranĩte, riu ndari na mburi 4, imwe kehera gatigwo na 3, ndirakamaga 2, imwe nĩ ndigĩte gũkama, riu ndirakama 1 na thaici ĩnjĩire nĩrarutaga rita 1 rũcinĩ na hwaĩ-inĩ rita 1. Riu thaici to nĩ ngamĩire mũno ĩraruta nuthu rita. Arimi aya maheirwo mburi 6 mari gikundi iria maiguithanirie ciaciara tuori tukaheo amemba aria matari na thutha wa kugomania mburi icio iciaranite na o murimi gukinyiria mburi makiria ya 3. Ciaciarana tukahe o mundu uria utari na mburi, koguo tuthia tuheanite kiama kiu gitu mundu uria utari aciara tukahe mundu ucio ungi. Koguo ciakwa imwe ciaumanire na kuheo ni mumemba umwe wa kiama, icio ingi ciumite kwa Road Kenya. Asa urimi wa mburi nduri uritu tondu waimira na kuu bara wa miharia mahuti no waka wacikiria kamurigo kamwe ni kuigania ucoke ucirumire twirio ndungitinda hota ng'ombe to ng'ombe ni ugutuona maita 3 igikahuna. Abitha a gikundi giki aria makoretwo magikinyira muingi ikundi-ini iria iri matura-ini maugite makoretwo makimathomithia gukuria irio njega matakuhuthira ndawa gukuria mimera ya biacara ta makorobia gatagati kaingi iria imateithitie kwirugamirira mabataro-ini mao. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Nyambura wa Kirumba.